Njia ya kuafikiana na Rais William Ruto ili kutatua shida ambazo zinawakumba wa Kenya licha kando na kuandamana Nairobi kama ilivyopangiliwa hapo Jumatatu tarehe 20. Na kutoka hapa Diani narudisha kwenu Kameme TV, mimi ni Alois Musyoka. Muvea muno Alois Musyoka kuma county ya Kwale ni undu wa gutumenyithia ripoti iyo na mendekithia ma muingi wa county ya Kwale. Tathie mwe nginya county ya Naikuru kuria ngwataniro ya Azimio la Umoja igitongorio ni Raila Odinga miaraho ya muthenya wa umuthi nimegukorwo na baratha ya muingi guthingiriria thirikari kuhingia mendekithia mao na oho kumurika kwambatira kwa thogora ya muturire hamwe na maundu mangi maingi. Mwandiki witu wa Njeri wa Kariuki ari county-ini ya Naikuru na nowe ugukorwo akirumanirira na ndeto eno ro ndumwe na baratha iyo. No mbere da yareke tobe tumenye uria mehariria maya mahana na wa Njeri agikorwo ni urajigwa geithika ndiekana Naikuru hihi ne kurete tumenyithie ni matanya mariko turatanya mbere ya baratha eno yambiriirie. Thengio muno gicimo noguo wagikorwo kiuga ndekire thiini wa mucii munene wa Naikuru na uria rakiona thutha wakwa ni muingi wa kuma county ino angi metereire baba kana Raila Amolo Odinga na itanya rinene na kana magietereire agikinya thiini wa mucii munene na kuringana na uria turagikorwo tugikirwa ati Raila ni agikorwo twakinyite thiini wa mucii munene wa Naikuru akirorete thiini wa kiharo kia Mazembe. Riu reke tugikorwo tukinyitanira na aikari a itura riri kana county ino ya Naikuru magitwire kana ni metereire kana ni matanyite gukorwo makinyitanira na Raila kuria mwena wa Mazembe kuria ni gicigo bunge kia Naikuru ya ithura. Reke tukinyitanira no mwe wa aikari ha maikorwo agitwira hihi itanya riake ni ririku ukwa generator riaku no geithie mwiroreri wa Kameme TV na hiyo turekana ni urakienda Raila thiini wa tauni ino ya Naikuru. Wa mbere ni ndageithia aikari othe ya Naikuru ha maritwa makwa njitagwo Steven Gicuru na ndi ndereba wa Nasu. Ha mururungano ithuĩ tũtiraunyita mbaru tondu handu ekuingira mururungano ni hathukagia biashara na mathina ni maingi muno maria turagerera tondu na mbia citiraigana. Koguo Raila ni abatie kwirwo ecirie uhoro wa rai uria tuguikara na kiria tukuria ati utinda akirehe mururungano uyu tondu tiguo turaria na nduratuteithia. Hihi wakorwo kiuga Raila gukorwo akiario akimenya kiria mwaria Raila ni akiri mwena wa mungethaniro na ndakiri mwena wa thirikari indurakiona kana urakorwo kimuhura na njira iria tagereire. Nie ngiaria uguo ndauga atiriri abatie gukorwo akirutithania wira na thirikari nigetha maica agerie uria agituteithio na ithuĩ maica mahũthahũthe tondu nake ni aturite thirikari ni ino miaka eno yothe na tutire tuona undu ekite kana undu akoretwo agiteithia thirikari-ini. Koguo ni abatie kunyitana na thirikari amenye uria kunyitana na thirikari emwe na opposition ati utira tururungane atwire uria magikara na thirikari maranirie nigetha indo cicoke thi no ti kwira andu marurungane tondu mururungano uthukagia maundu mothe na ni uthukagia biashara na tutirenda uguo guku Naikuru tondu tuonete miaka iri ingi mihutuku mururungano uria urehaga thina. Koguo turenda turekwo turute wira na tikagie na ngucanio o yothe na andu acio ararehe a mururungano guku mathie kiharo matioke town. Uguo no guingiuga gicimo njitikiria ngoro ngiaria na muhuri biashara umwe haha thiini wa mucii munene wa Naikuru aigwa gitutondu rakiona nake agikuite ngofia kana ni aragitanya tondu ruikorwo kwina andu ingi ni agitanya ikorwo akiendia ngofia na njira ukwanjia na ritwa riaku no twire hihi itanya riaku ni ririku Raila ukorwo thiini wa county ya Naikuru. Hamaritwa njitagwo John Kihumba na ritwa ringi majitaga Icakua. Ni undu uria ningienda kuga mundu ugwitwo baba ena kihoto giake gia gukorwo ona maandamano ma baba ni ma thayu. Muthuri ucio ni muthuri tutete muno arekererio atetere wananchi tondu thirikari ino ikoretwo riu eho kwa ihinda riri ndirakorwo kindu kiria irekite no kuhenia rahenagia andu no maundu maria mothe andu marereirwo matirahingio. Koguo mundu ugwitwo baba no nginya akorwo akiruta wira wake tondu baba niwe maithuru maitu niwe uturoraga. Koguo mundu ugwitwo baba ena right ya gukorwo akiruta wira wake wa maandamano tondu mundu ugwitwo baba ndari indo cia mundu arathukia. Andu aria mathukagia indo cia andu ti andu acio marurukanaga andu a baba ni mikore korwo ithanitie na andu acio. Koguo mundu ugwitwo baba ni muthuri twendete muno ni muthuri tumite bururi witu ukorwo wena thayu mwingi muno. Koguo baba ni mwitikiriku na karibu muno thiini wa Naikuru. Mashabiki make ni maingi muno gukira andu a UDA guku. Koguo ako karibu sana hapa tunampenda na tuwe thutha wake.
Gĩcimo no agĩkorwo kĩigua andũ mena ndereti citiganĩte kũrĩ andũ matarakĩenda mũtongoria wa Azimio gũkũ, nĩ kũrĩ wakiuga atĩ akĩrĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo gĩkĩrĩ thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Naikuru. Tũrauma haha tũrorete ĩmwe kwa ĩmwe nginya kĩharo kĩa Mazembe, mũndũ gwĩtwo Gĩcimo, tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩmenyithia mũikari wa Naikuru na Kenya yothe handũ ya rũma ũrĩa Raila agĩkorwo akĩra aikari a Naikuru na aikari a Kenya. Tũgĩetereire ũrĩa wokiuga agĩkorwo akiuga tondũ nĩ tũgĩtanyĩte nĩ akiugĩte mũthenya wa Monday ka mũthenya wa Jumatatũ nĩ gũgakorwo kũrĩ public holiday. Koguo reke tũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa kĩharo kĩa Mazembe ya tũkĩmenye ũrĩa Raila agĩkorwo agĩtaricĩire kana akĩandaire aikari a Naikuru. Kũndũ kĩna kĩũria Gĩcimo reke gũcokeria mwaro, niĩ njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Hihi itanakũrekereria Wanjeri, itanakũrekereria o hanini, ndiũĩ kana hihi kwĩna ũrugarĩ rĩngĩ wa kĩũteti kana hihi kwĩna wagagu ũhoro wĩgiĩ maandamano marĩa matanyĩtwo mũthenya wa Monday. Akenya nĩ marathingatithia kũiga thayũ ũhoro-inĩ ũyũ wothe, kana hihi mũndũ nĩ wa Kenya Kwanza kana hihi nĩ wa Azimio? Wanjeri, angĩkorwo nĩ ũranjigua, ndiũĩ kana nĩ waigua kĩũria gĩakwa. Aya, ngwĩciria Wanjeri ndanakĩigua kĩũria gĩakwa, no nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nake nĩgetha atũmenyithie riboti ĩyo ĩgĩmaine na baratha ya Raila Odinga oro ũndũ ũmwe na mũcemanio na meharĩria nĩ gatũrũka ũhoro mũthenya wa Monday thĩinĩ wa mũngũrũrio kana hihi maandamano marĩa matanyĩte gũgĩkorwo magĩbanga mũthenya wa Jumatatũ, magĩthingĩrĩria thirikari ya Kenya Kwanza ĩkorwo ĩkĩgũithia ngarama ya mũtũrĩre. Aya, tuthiĩ na mbere na ndeto oro ĩno, na nĩ atĩ kĩama gĩa KANU nĩ kiugĩte atĩ gĩtirĩ na rĩciria o rĩothe rĩa kwĩyeheria kuma ngwatanĩro ya Azimio la Umoja hingo ya gĩikaro na andĩki a mohoro. Maabithaa anene thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ nĩ maugĩte atĩ nĩ maranyita mbaru mũrũrũngano ũrĩa wĩtĩtio nĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga, na tũthikĩrĩrie marĩa marahanĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa KANU. Wa mbere, gĩtirĩ kũndũ kĩrathiĩ, gĩtiramerio nĩ kĩama kĩngĩ, na gĩtirĩ na mũbango ona ũmwe wa gũkĩbunja ona mũthenya ona ũmwe, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ history ya kĩama gĩkĩ. Ira nĩ kũrĩ andũ marathiĩte thĩinĩ wa press conference na makoiga atĩ kĩama nĩ ma defect kuma gwĩ kĩama gĩa KANU, na kĩama gĩa KANU kĩna mũbango wa gũthama kiume harĩa kĩrĩ gĩthiĩ kĩama-inĩ kĩngĩ. Nĩ ngwenda kuuga ũhoro ũcio ti ũhoro wa ma, na andũ acio ma defectete maita maingĩ mũno. Ira rĩrarĩte rita rĩa gatatũ kana rĩa kana, o makĩenda kuoneka nĩ mareka maũndũ, nĩ maroima kĩama gĩkĩ gitũ magathiĩ kĩama kĩrĩa kĩngĩ, na nĩ tũroria andũ acio tondũ nĩ mathiĩte maita mau mageretie matatũ nĩ maiganu rĩ, matikagerie rĩngĩ. No ngo kwĩ mũndũ ũbatiĩ kũmona, please amone rĩu, ogo he kĩndũ marenda maheo. Mũrũgamo wa kĩama gĩa KANU ũhoro-inĩ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ma Azimio, kĩama gĩkĩ gĩa KANU kĩ Azimio, na tũkoragwo tũrũgamĩrĩirwo thĩinĩ wa kĩama kĩu nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na mĩario ĩrĩa aragia na mũrũgamo wake nĩ ũrĩa tũkoragwo tũiguithanĩtie tũrĩ andũ a oka. Koguo ũcio nĩguo mũrũgamo witũ. No njarie handũ ha atumia, tondũ ndĩ mũnene wa atumia na ndĩ kĩa gavana na kĩama gĩa KANU, njĩtagwo Dr. Juliet Kimemia. Ndĩrenda kwĩra atumia othe, kana I want to speak in English to all women in this country that KANU is here to stay as a party, and we want to welcome everybody to join us so that we restore democracy. We have seen these defections really mutilating democracy, and we owe our generations accountability for democracy. So KANU is the only party that will never fold. It is not about to fold. And to the defectors, we want to kindly urge you, refrain from using our brand name of KANU. Get other names to use so that you get approval where you have defected to. But please stop misusing our merchandise. Stop embarrassing yourself if you think you're embarrassing us.
oko mureciria ni gutuconora muratuconora ni inyue mureconora tondu mundu ndangitura umaga kiama mwaka mugima maita matano o muthenya no urauma kiama no urauma kiama ni kuonania nduri na strategy njiganu ya kuri urenda guthie koguo we want to unanimously say shame on all of you who are wearing our brand to go and defect. Thank you very much. Cio nĩ amemba kana amemba a kĩama gĩa KANũ marakiuga arĩa makoretwo makĩehera kĩama-inĩ gĩkĩ mahinda kwa mahinda rita rĩrĩ mathiĩte biũ na matikae kũrora na thutha. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩrũgamĩtie na magakiuga nĩ maranyita mbaru Raila Odinga thĩinĩ wa mũrũrũngano ũrĩa wĩtĩtio mũthenya wa Monday guothe bũrũri-inĩ, no tũgakiuga thayũ ona andũ makĩrũrũnganaga tũkorwo na thayũ. Ndagĩka ĩno ndĩrenda tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na kũrĩa amemba a sako ya Amika mũthikũ wambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ megũkorwo makĩambĩrĩria kwamũkĩra kĩgĩna kĩao kĩa dividend, na tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na amemba aingĩ a sako ĩno ya Amika makoragwo marĩ arĩmi. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe na kũrĩa mwandĩki witũ Alfred Maina akĩrĩ, no twambe tũthikĩrĩrie mĩario ya ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ tũragĩethana na mwandĩki witũ Alfred Maina nĩgetha akorwo agĩtũtwara ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na mũcemanio ũcio wa amemba a sako ya Amika na arĩa mekwambia kwamũkĩra marĩhi mao ma dividends kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Aingĩ ao makoragwo marĩ arĩmi a kahũa oro ũndũ ũmwe na macani kuma kaunti-inĩ ya Murang'a. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake ndagĩka ĩtarĩ kũnene na nĩ ndĩragĩkenio nĩ ũrĩa Kenya marakiuga atĩ kũndũ kũingĩ nĩ kurĩte, gĩcimo Rũirũ kũraire gũkiura nginya kĩroko kĩa ũmũthĩ. Thengio mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo. Nyĩrĩ gũtiurĩte, ũyũ nĩ Gathĩmba ũranjĩra, Nyĩrĩ gũtiurĩte, hihi mbura no angĩra kiurire o Nairobi, ndiũĩ kana kaunti yanyu nĩ kiurĩte. Mbura ĩraire ĩgĩthandana na no ĩragĩthiĩ na mbere na gũthandana ona ihinda rĩakwa gũka rĩera-inĩ, gũkiuma ona rũthuthuo rũnene rũrĩa rũgũgĩthiaga na mbere na tũgakĩhoka nĩ kĩrathimo. Arĩmi mambe meharĩrie na makorwo makĩingĩra mũgũnda nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩma. Thengio John Fresh kuma kũrĩa Mwiki ũranjĩra atĩ kũraire mbura na nĩ kwega mũno makĩria, no mawĩra manyu mwĩ ta matereba ũmũthĩ jam ĩgũcikanĩte mũno makĩria, no nĩ kũndũ guothe Thika Road na kũrĩa kũngĩ maũndũ matinda manyitanĩte. Na tũtirahoyaga mbura nĩ njega. Thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ kwambĩrĩria Facebook witũ ya Kameme TV Kenya oro ũndũ ũmwe na yakwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩcimo Joseph. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, riboti ĩyo ngũkũraga ũhoro wĩgiĩ arĩmi makĩheo dividend nĩ sako ya Amika. The government and everybody for their invariable support and guidance that has been instrumental to our success. And as I conclude, I leave you with the words of Paul in 1 Timothy chapter 4 and verse 15, urging us to remain diligent in our tasks as we give all, so that we progress so that our progress and success may be evident to all. Let us bear this message as we strive to serve this great institution wholeheartedly and diligently to propel it to even greater heights of success. Asanteni sana. Mungu awabariki nyote. Mungu abariki Amika Sacco. Thank you. Thank you very much, Bwana CEO, for your detailed presentation. Tupate proposal of that report.
Jacob Dirango. James. Thank you. Any reaction from that report? Any reaction or comment from that report before we go to the other agenda for chairman's statement? Any comment? Inaonekana hakuna. So I'm going to take you through the chairman's statement. Our CEC for Cooperative and Trade, Bwana Paul Mugo, our acting commissioner, Bwana Francis Karingo, and the team from the Ministry of Cooperative, our delegates, board of directors, our staffs led by our CEO, and all the other invited guests. Good afternoon. Good afternoon. Dear delegates, on behalf of the board of directors, I welcome you all to Amica 25th Annual Delegate Meeting. It has been an inevitable quarter-century journey for Amica since it was first registered as Murata Sacco in 1997. Then rebranded nearly 2 decades later in 2016 when it got its current name. During this 25-year journey, Amica has accomplished great strides, such as digitizing and automating its operations, including products, services, and processes, building a quality workforce, enhancing its corporate image, and establishing a sound governance structure. Moving forward, Amica remains committed to its mission of providing to members with innovative and accessible financial solutions that promote their socioeconomic well-being while pursuing its vision of becoming a one-stop financial service provider. Economic review. Over the period of our strategic plan, the Kenyan economy has experienced steady growth, making it the 7th largest in Africa. In 2022, the country GDP reached USD 264.29 billion, which is 3.1 trillion, with agriculture, including coffee and tea farming, contributing over 30% of this value. SACCOs have also played a significant role in Kenya's economy, contributing more than 30% of the country's GDP and national savings through total savings and deposit of about Kenya shillings 850 billion, assets above 1.2 trillion, and loans to members of about Kenya shillings 806 billion. As Amica, we should take pride in our contribution to reinforcing Kenya's position as a leading coffee and tea producer, as well as a trade hub of the region. We have also played a part in making Kenya one of the fastest growing economies in Africa, which has led to positive investor confidence, a stable political and service climate, and a clear economic agenda. Despite the challenges of rising commodity prices and a weakened shilling, Kenya's economy continues to thrive. The country is currently facing challenges relating Muranga arimi makigunĩka na mbeca cia dividend nĩ hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthia tabarĩra ya Ndurumeni Matuura-ini. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũgũcemania rĩngĩ wona ciehanda wega thaa 7 cia mĩarahũko. Thiĩ na mbere na gũtwĩrorera na nĩ ngatho nĩ gũcagũra television wendete ya Kameme. Kameme.
Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.